deliver a fair ruling which will help us to strengthen our democracy in our country. William Ruto na Raila Odinga kwiranira ni magatia watho wa igoti itogiru. Meharĩria ma kũhingũra bunge 13 na kwĩtithia memba ayo kwambĩrĩria. Gavana wa Matangi gũtarĩria maabitha kaunti mawatho na mĩtaratara mĩerũ ya ũtungata. Akunoretwo kĩongo haha gwĩcia kĩongo akarĩo tombo na acoka akarutwo ngoro thĩinĩ karutwo ĩkarĩo. Na nyamũ ya gĩthaka gũtumũra wagagu itũra-inĩ rĩa Munyange thutha wa kũraga mũndũ ũmwe. Maya ni mohoro ma Inoro thaa ithatũ rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wagwe, mmemerekia witũ na rĩthiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Na tũkĩambĩrĩria, kanitha nĩ ũrĩtie a Kenya mathiĩ na mbere na kũgitĩra na kũiga thayũ itua rĩa acirithania mũgwanja igoti itũgĩru rĩgiĩ kana gĩthurano kĩa mweri mũthiru nĩ gĩatabanirio kũringana na watho kana SHA rĩgĩtanywo kũrekererio mũthenya wa rũciũ. Ahunjia aya harĩa nĩ hamwe na kĩgomano kĩa athikabu a kanitha wa Gatoreki mahoire acirithania acio kũgĩa na ũgĩ rĩrĩ mararekereria itua mũthenya wa rũciũ. Oho makĩũria a Kenya matikaneyumĩrie mĩkĩra-inĩ ya barabara kana gũtabania mĩcemanio ĩndĩ marũmĩrĩre itua ceceni-inĩ cia ũmemerekia. Harũ Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Mathaa ma gũtara mbere ya acirithania mũgwanja a igoti itũgĩru magĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome maheane itua rĩa cira wa gũtetia gĩthurano kĩa mweri mũthiru. Kanitha nĩ ũhoeire acirithania acio magakinyanĩria itua rĩa kũhanda bũrũri. Tunaombea jopo hili la majaji wakuu waweze kwa njia yoyote ile kufikia maamuzi ya kisolomoni, kwamba waweze kutambua na kutuelekeza. Tuwache mahakama ya upeo itoe maamuzi yake. Tuwache rais atakayetangazwa atangazwe. We have to keep our conscience alive to the fact that God has given us a united country. It doesn't matter where you come from. Unity should come first. In the face of God, I believe this chance is given to us to grow as a Kenyan nation, to seek improving our electoral process. Kanjũ ya athikabu a kanitha wa Gatoreki mũrĩtie acirithania acio mathingatithie kĩhoto na uma magĩtua cira. We say justice without peace is no peace. But we also say peace without justice, there's still something will be missing. There is no peace without justice, and there is no justice without peace. But therefore, all have to stand for the truth. And now that the matter is on the Supreme Court, I pray that the judgment through the jurisprudence of the law and the wisdom given by God, they'll give the right verdict. Ahunjia na kanitha rĩu maroria a Kenya matigetĩkire gũcogerwo nĩ ateti ĩndĩ mathingatithie thayũ itua rĩu rĩkĩheanwo Jumatatũ ĩno nĩ ũndũ wa rũciũ rwa bũrũri. Ninachowaomba wa Kenya ni kuwa let us maintain peace and let us trust God for better tomorrow. It's a very important moment. Don't be persuaded by any political or any group at all kuingia makundi ya kuleta hali ya upotovu wa amani nchi yetu. Ninataka kuwaomba wa Kenya wasiende barabarani, waende kazini kwao. Hakuna kipato tutapata barabarani, na barabarani ndio nafasi ya hooliganism, ya looting, ya violence. And after the verdict, I'll also ask we all Kenyans to observe peace, because it's within peace. Even the Bible says it's when there's peace and love within brothers and sisters that blessings can be poured upon us. We are dutifully to follow the decision of these courts, and especially when it costs so much to bring this country together, and the work done by our predecessors
And the thing we call our country Kenya, which is so beautiful, if we mess it up, we have many examples around us who have messed their democracy, who have messed up their democracy in such a way that their countries have become a difficult place to live in. Riri ni rita rĩa kana rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 bũrũri wetereire itua rĩrĩ na ũritũ wa gĩkĩro gĩkĩ na gũtirĩ rĩerũ rĩtanyĩtwo kũheanwo nĩ acirithania nĩamu matuano merĩ akorwo gĩthurano nĩ gĩakinyanĩirie watho rĩgakorwo rĩrĩ itua ta rĩa mwaka wa 2013 na akorwo gĩthurano gĩtiarũmĩrĩire watho rĩgakorwo rĩhana ta itua rĩa gĩthurano kĩa mbere kĩa mwaka wa 2017 handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Barabara iria ciothe igĩrĩire hakuhĩ na igoti rĩa Milimani nĩ cikahingwo mũthenya merĩ mbere ya cikaro cia kũrekereria itua rĩa igoti itũgĩru igũrũ rĩgiĩ gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa president. Mogarũrũku ma ũkuui na ũgitĩri barabara-inĩ cia Nairobi mekĩtwo nĩ komanda wa borithi ya barabara kaunti-inĩ ya Nairobi Vitalis Otieno. Imwe cia barabara iria ikahingwo nĩ ya Ngong na ikahingĩrwo Junction hakuhĩ na NHIF. Jenga Wambui nĩ aratarĩria. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ arĩa mahũthagĩra barabara iria ithiũrũrũkĩirie kana ikuhĩrĩirie igoti rĩa Milimani Upper Hill County ya Nairobi morĩtio magethema gũcihũthĩra thabarĩ-inĩ ya kũingĩra taũni ya Nairobi amu ikahingwo mathaa merĩ mbere ya cikaro cia cira wa kwanĩrĩra itua rĩa cira wa gĩthurano wambĩrĩirie. Kũrĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩerekereirio nĩ komanda wa ũgitĩri barabara-inĩ kaunti ya Nairobi Vitalis Otieno, imwe cia barabara iria ikahingwo nĩ ya gũthiĩ Ngong'u na ikahingĩrwo Junction hakuhĩ na NHIF na gũtirĩ ngari kana nduthi ĩgetĩkĩrio kũingĩra Kenyatta Avenue kana barabara ya Cathedral ũrorete Nairobi taũni. Barabara ya Cathedral ũrorete igoti rĩa Milimani ikahingĩrwo Kenyatta Avenue na gũtirĩ ngari ĩgetĩkĩrio kũingĩra igoti-inĩ rĩa Milimani o tiga iria njĩtĩkĩrie matereba makĩũrio makahũthĩra Valley Road. Mũingĩ no ũrĩtio gethema kũhũthĩra Junction, barabara ya Cathedral na Haile Selassie Avenue amu igakorwo ciĩ hinge o nginyagia rĩrĩa mĩtaratara yothe ya cira ũcio ĩkarĩka. Maabitha borithi no merĩte Kenya matigatabanie mũrũrũngano kana mĩcemanio yothe ya cira ũyũ. Ũgitĩri ũkagacĩrithio na njĩra ĩgwete bũrũri handũ wa Roma. Cira wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano ũkoretwo ũgĩtabanio Upper Hill igoti-inĩ rĩa Milimani amu cikaro cia igoti itũgĩru citingĩrĩganĩire andũ othe arĩa maranyitaga itemi mĩhang'o-inĩ ya cira ũcio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. President Muthure Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ mwoho wake wa ũteti nĩ ũgatĩa itua rĩrĩa rĩkaũmbũka igoti-inĩ itũgĩru cira-inĩ wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩturwa-inĩ kĩa president. Agĩtongoria batoni ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza igongona-inĩ rĩa mahoya mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, Ruto anyitĩrĩire atĩ gũtĩa watho na wĩyathi wa honge itiganĩte nĩguo ũgakorwo ũrĩ mũthingi wa ũtongoria wake igoti rĩngĩkamũkindĩra ta president wa gatano. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Ikereka rĩa gatatũ rĩa mahoya marĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩbatithĩtie ta magũcokia ngatho kũrũmĩrĩra kwanĩrĩrwo kwa William Ruto ta President Muthure na kũrĩmĩra thayũ kũndũ gũtiganĩte rĩtwarĩtwo mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa ngwatanĩro ĩno yegwatĩire iturwa iria nyingĩ. Kura ambaye mmepigia William Ruto ni kazi ya mamobili, ni kura ya amani na kura ya kazi. Amani iliyowekwa hapa mwaka 2013 na uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, hiyo amani itaendelea kwa uongozi wa William Ruto na Rigathi Gachagua. I want to say without fear of any contradiction that Nakuru, you have made Kenya proud. You have voted peacefully across party lines and you have refused to be drawn into hate and tribalism. You have stood firm and lived together. And we have come here to celebrate you and to thank you and to tell you we will not let you down. We will work for you as those of us who have been elected.
rĩrĩ itua rĩa gũtetia ũhotani wa William Ruto na Rigathi Gachagua rĩrĩgĩrĩirwo kũrekererio mũthenya wa rũciũ, manyitĩrĩire atĩ mena mwĩhoko nĩo makahotana, ĩndĩ mongereire atĩ gũtekũmakania ũrĩa maũndũ makarĩkĩrĩra, nĩ mehotorete gũtĩa watho wa igoti. Vilevile kesho mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote, na hakuna Mkenya mkubwa na mdogo. Wakenya wote ni kiwango kimoja chini ya sheria na katiba yetu ya Kenya. President Muthure na munini wake merite arumiriria wate mangegakindĩrwo thabarĩ yao ya gũkinyanĩria ciranĩro iria merĩire a Kenya makimatha kura ĩkambĩrĩria o rĩo, makĩongerera atĩ nĩ mataũkĩirwo wega nĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao na makĩria gĩa kũhoroheria a Kenya mũrigo wa mũtũrĩre. Na nimesema usalama ya Njoro ikiharibika, mtu ya kuulizwa swali ni mimi Rigathi Gachagua nitajibu, because we agreed. Na unajua sisi ni watu ya kuweka maagano. Na vile Charity Kadhambi umesema pia mambo ya title deeds, hiyo hapana sumbua rais. Rais ako na mambo ya kutafuta pesa ya hustlers fund, si ndio? Si mnataka katafute pesa? Hii mambo kidogo kidogo ya title deed nini usalama, hiyo ni mambo ya Rigathi Gachagua. Hiyo mimi nitanyorosha kapanga. Si iko namna hiyo? Tunataka rais wetu mpya ashughulikie mambo ya uchumi wa Kenya, atafute pesa, afanye within the first 1 year, aturudishe pahali Mwai Kibaki alituacha. Ndio kutoka hapo mbele tusonge mbele. We want to remove issues of routine from the president. Hiyo ni kazi yetu, hii mambo kidogo kidogo ya kila siku. Muombe rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ate katika nafasi hii ya transition, kwa sababu ndiye atasimamia mambo haya ya transition. Mungu amsaidie, ampatie hekima, ndio tuweze kuwa na transition ambaye haina matatizo, transition ambaye itakuwa ya amani, ndio Kenya iweze kwenda mbele vile sisi wote tunavyopenda. Igoti rĩngĩgakindĩra ũhotani wao magĩrĩire kwĩhĩtithio tarĩki 13 mweri-inĩ ũyũ, igongona-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire gũtabanio kuma thaa 4 nginyagia thaa 8 cia mũthenya, na harĩa rĩagĩrĩire gũtabanĩrio hagacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ kamĩtĩ ya ituĩka ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Joseph Kenyua. Ũhotani wao ngĩteanĩrio, othe mangĩcokereria kĩharo gĩa ũteti kũmatha kura, na gĩthurano kĩerũ kĩagĩrĩire gũtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ripoti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga nĩ orĩtie arũmĩrĩri ake magĩe na wetereri rĩrĩa igoti itũgĩrũ rĩtigarĩtie mathaa oro manini nĩguo rĩheane mwerekera wĩgiĩ cira wa maumĩrĩra ma gĩthurano gĩturwa-inĩ kĩa President Raila. Oho augĩte atĩ thayũ wa bũrũri nĩguo wa bata ihinda-inĩ rĩrĩ, na oho akauga atĩ marĩ na mwĩhoko atĩ igoti nĩ rĩkarekereria itua rĩrĩa rĩgatwarana na rĩtigĩre nĩ rĩahe a Kenya kĩhoto kĩao. Wambui wa Macharia nĩaratarĩria. Mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua macemanĩtie na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Meru. Nĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ gavana wa Meru Kiraitu Murungi na kĩama gĩake kĩa DP kwanĩrĩra atĩ marĩ thutha wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria angĩ kaunti ino moe ikinya rĩa kuonania mũrũgamo wao ũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. We will continue fighting for the ideals we so much believe in, and it's better to have a few committed members than to have hangers-on whose minds and soul are elsewhere. Akiaria mũcemanio-inĩ ũyũ, Raila Odinga nĩ orĩtie arũmĩrĩri ake mathingatithie thayũ rĩrĩ igoti itũgĩru rĩetereirwo kũrekereria itua rĩarĩo thutha wa cira ũrĩa marambĩkĩte igoti-inĩ wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa President. Kenyans should continue to have us in their prayers. We pray for peace. We also pray for wisdom. And we hope that the Supreme Court will deliver a fair ruling which will help us
to strengthen our democracy in our country. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũtirithia wake Martha Karua kũrĩa mahinyĩrĩirie mwĩhoko wao harĩ itua rĩa acirithania 6 arĩa maratwarithagia na mbere cira ũyũ, itua rĩrĩa maugĩte atĩ marehoka nĩ rĩkahe a Kenya kĩhoto kĩao. Ultimately, justice shall triumph, and that it is the Kenyan people who will be the happier. I believe that our judges are people who are learned, qualified, and are fair. Therefore, I believe that they will deliver a just ruling. Thikũ 14 iriheanĩtwo nĩ gatiba cia gũtuithania cira ũyũ ikĩinĩkĩrĩria Jumatatũ ĩno, ngwatanĩro ya Azimio yugĩte nĩrĩo ĩkamenya mwerekero ũrĩa ĩkoya kũringana na itua rĩrĩa rĩkarekererio. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Bunge ya 13 ikambĩrĩria cikaro ciayo muthenya wa gatatu kiumia gĩkĩ nĩguo bunge na maseneta arĩa marathurirwo mehĩtithio na thutha ũcio mathure speaker a bunge cierĩ. President ũrĩa ũrehera atanyĩtwo kũneana notithi ya gwĩtia gĩikaro kĩa bunge ya 13. Mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ karani wa bunge nginyagia bunge ĩcagũre speaker ayo. Wanjikũ wa Kimani nĩ anatarĩria. Gatagata-inĩ ka Jumatatũ tũraingĩra na mũthenya wa kana no nginyagia bunge arĩa marathurirwo makorwo mehĩtithĩtio gĩikaro kĩrĩa gĩgetio nĩ President Uhuru Kenyatta kũgerera notithi ya ngathĩti ya thirikari nĩguo bunge ya 13 yambĩrĩrie cikaro ciayo. Abunge na maseneta aya makehĩtithio ciumia 2 thutha wa gũthomithio mĩtaratara ya bunge. Karani wa bunge nĩwe ũkahingũra gĩikaro amũkĩrĩte notithi ya ngathĩti ya thirikari ĩrĩa ĩrĩ na marĩtwa marĩa commission ya ithurano na mĩhaka ĩcabithĩtie ma bunge, abunge atumia na maseneta o ũndũ ũmwe na arĩa amũre. Mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩrwo kũringana na ndemwa ya mbere ya rĩtwa rĩa o mũbunge akĩhĩtithio. Thutha wa bunge na seneta kwĩtithio nyũmba-inĩ ciao cia icirĩro nĩ magathura speaker wa bunge na njĩra ya gũikia kura na macoke mehĩtithio. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ amũrĩte seneta mũthure wa Bungoma Moses Wetangula ahũranĩre gĩturwa gĩa speaker wa bunge ya bũrũri. Nayo ngwatanĩro ya Azimio ĩratindĩka ũrĩa warĩ speaker wa tene Kenneth Marende. Wetangula agĩtuĩka speaker nĩ gũgatabanio gĩthurano kĩa useneta Bungoma. Mimi naenda kuwa speaker wa National Assembly, the third in command of the country. Nikishachukua nafasi yangu, and I want to assure our Kenya Kwanza team we have our numbers. Bunge-inĩ ya Senate ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrendekithia ũrĩa ũrarĩ gavana wa Kilifi Amason Kingi. Wona speaker na nini ao mamũrwo, speaker nĩ atanyĩtwo gũgetia gĩikaro gĩa kwamũra kamĩtĩ cia bunge iria no nginya mũbunge wothe mũthure na wa gũthukio akorwo agĩkuruhanio. Mũbunge no akorwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ makĩria ya 1 kana 2. Kenya Kwanza na Azimio rĩu kĩrĩa mareka nĩ kũgeria kuha abunge arĩa marathurirwo marĩ kĩũmbe, o ngwatanĩro ĩkĩenda kũgĩa na uge mũnene nyũmba-inĩ cia icirĩro. Watho na ngirimiti ya Azimio yugaga kĩama kĩrĩa kĩohanithĩtie nayo gĩtingiuma mbere ya mĩeri 6 thutha wa gĩthurano kĩnene gũtabanio. Gũkinyĩria rĩu ngwatanĩro ya Azimio nĩyo ĩna bunge aingĩ bunge-inĩ na ĩna mweke wa gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ iria nyingĩ. Bunge-inĩ ya Senate Kenya Kwanza nĩyo ĩna amemba arĩa aingĩ mũno. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Ngatho cia mwanya nĩ nyitanĩri waku, tũkwamba kũhũmũka o hanini tũgĩcokereria tũthi na mbere na mangĩ marĩa tũrĩ namo.